ruka. Punguza usa kidogo. Twende. Wapi makelele? Inua mkono hivi, twende. Zunguka. Diruka. Halo, twende. Shamba
Wanasifiwe. Akoro ina guoko oya guoko gwo mwathani arogocwo. Horera Ngai witũ rohero wega. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ kwega. Mwĩra nĩ kwega. Nĩkĩ mũtaranĩria. Mwĩra nĩ kwega. Rĩu twarĩkia haha tũrathi harĩa shopping center. Harĩa shopping center niho tũrarĩkĩrĩria na crusade nene na aini aya othe muona thĩinĩ wa kanitha wa ACK. Wapi makofi ya kanitha wa ACK? Rekai tũhũrĩre bishop witũ rũhĩ rwega. Hũrĩre bishop witũ rũhĩ rwega. Oya iguoko na igũrũ mugi arathimwo. Ugatungatĩri marathimwo. Mathereme. Haya, ĩro ũcio ũngĩ. Rĩu ndĩrenda tũigue kiugo kĩa Ngai. Na andũ matanaigua kiugo kĩa Ngai. Rĩu ningĩ tũthiĩ na ring'io ĩyo. Nĩ kĩgoco nĩguo. Nĩ mwĩharĩrĩirie. Nĩ mũronekana thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu. Nĩ ũru kuonekana mũciĩ ũmboekete. Ĩro ũcio ũngĩ mboekete. Na tondũ ĩno ũgima mwega wa mwĩrĩ reke ngoce rĩu. Reke ngoce Ngai. Nĩ ngũria Job na arĩa angĩ backup. Na Rusi uka my sister Rusi. Uka ha Rusi. Royce Mwangi mũtiũke atũgoce Ngai. Haya, ĩro ũcio ũngĩ space hanini. Nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Haya, twende Samki. Twende. Haya. Woka. Nwega. Nene. Woka. Podiwa. Decidere tu enamorada. Otana dariage. Tesonero virtualia e amoto e gaitia mundo e muevo con el gozo e muevo denge e muevo con el gozo gotea Ngai nĩtwakoinĩra Mwathani gũkũ nĩ kwa kanitha wa ACK kuma keno mũthenya tuona ndeto cia mũthiro kanake tũngĩmakio nĩ ũrĩrĩro nĩginĩto tũmwĩra nawe geithia mũndũ ĩwe moko na igũrũ nawe mũgeithie rĩngĩ Nekegoso ya kuigua kiugo kĩa Ngai andũ othe magatiga andũ othe magatiga Jesu
Yesu. Yesu. Ukone wa kameme. Idare ya kigosho. Wako. Owa. Aha. Adori magatiga. Yes.
Wahonirie ngoro yakwa na gutire kindu kiega ingĩhoya oya guoko guo tondu nĩtwakwambararia oya guoko guo na nĩ kĩongo wahonirie ngoro yakwa gutire kindu kiega ingĩhoya tondu wĩ mũhoni tondu nĩtwakwambararia mũno na nĩkĩo ngoro yakwa magagania
asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Julius Karanu na nĩ nyendete Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonoka. Inyuothe mũkĩte kathidro ĩno itũ ya St. Peters gũkũ Keno. Karibuni sana. Arĩa maratũthikĩrĩria kuma kũndũ na kũndũ, Mwathani amũrathime o kũu mũrĩ. Paulo akĩarĩria kanitha wa Roma oigire ũhoro ũyũ ndingĩũconokera, tondũ nĩguo wĩna hinya wa Ngai wa kũhonokia andũ arĩa metĩkĩtie, o mbere nĩ Ayahudi na thutha wao Ayunani. Ũhoro ũyũ nĩguo twĩtĩirwo na nĩguo tũhunjagia, na nĩtũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make marĩa atũteithĩtie gũkorwo twĩ diocese thutha wa kahinda ga kuma mĩaka ta 10 from 2014, na rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Na by faith tũkĩambĩrĩria kathidro ĩno, na nĩkuo tũrera andũ a gũkũ matũũra ma Keno, kanitha ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkaga nĩ ũyũ. Gũkũ nĩkuo tũrathimagĩrwo na nĩkuo Ngai areka maũndũ manene. Tũgũcokeria Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa mweke wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega taũni ĩno ya Keno. Nĩtũkoretwo kuma oro Saturday rĩrĩa twarĩ na mũgithi na tũgĩthiĩ matũũra marĩa marigicĩirie, na nĩtũkoretwo na door to door kuma Tuesday, na tũkagĩaga na open air harĩa thaa 9 na thaa 10, na Ngai nĩekĩte maũndũ manene. Andũ 63 nĩmetĩkĩrĩte Mwathani so far, na tũkera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Na tũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra na andũ ana arĩa marwarĩte mangũ, makĩgĩa na ũndũ ũngĩ mwerũ. Tũgũgĩikara haha nĩ ũndũ kĩ o nginya rĩrĩa tũgakua. Na Mwathani akĩmahe ũguũrio, na makĩhota kuona irio, na makĩhota kuona nguo, na makĩhota gũtenjerio mũtũrĩre, na maandĩko macio nĩmo makoretwo magĩtũtungatĩra. Na mahinda maya Ngai nĩ arenda gũtwarĩria, agĩkĩra hinya ũhoro ũcio na akĩaria na njĩra nyingĩ. Na twĩna mũhunjia ũrĩa ũgũtũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ, etagwo Canon Peter Karanja. Anakorwo akĩhunjia rĩrĩa atarĩ wĩra, akahunjagia atekũrĩhwo nĩ mũndũ, akĩheo mweke wa kwamũrũrwo diocese ya Nairobi, akĩhunjia kũrĩa church ya mĩakĩruta andũ kũhunjia, agĩkorwo general secretary wa NCCK, na no arathiĩ na mbere na kũhunjia. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe ndungata yake, na tũhoe Ngai atũhe breakthrough thĩinĩ wa kũhunjia ũhoro ũcio mwega. Na rĩu nĩtũkwenda kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ, nĩgetha Mwathani atwarĩrie. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku Mwathani arogocwo. Nĩ mwerwo ũhoro wakwa, ũguo njĩtagwo nĩguo, no ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Kristo. Nĩ mũthuri na mũtumia wakwa na atumia aingĩ ciake ndanahota gũtũjoin nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Na nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ kũheo mweke wa kwaria kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gaka nĩ kahengere ka bishop mũthenya ta wa ũmũthĩ, koguo nĩ gĩtĩo kĩnene kũnjũria handũ-inĩ hake ndũgame mbere yanyu ndĩmwarĩrie. Nĩ ngwenda kũmũhe congratulations
St. Peter's Cathedral nĩ ũndũ wa kutenga ya kutenga nĩ ararigio mũno thikũ ici kutenga wiki mzima ya gũthiũrũrũka matũũra na kwĩra andũ ũhoro wa Kristo. Rĩu nĩmekaga kundi ũtungata-inĩ na mũtũrĩre-inĩ na ndirĩ ndona kanitha nĩ ũndũ wa kũhutio nĩ Roho wa Ngai woete indo ciao na makeo yao makoimagara magatwara injiri na Ngai ndahonokanie. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩra ũcio twaheo atĩ andũ makĩria ma 60 nĩ mahonokete already. Na makanitha marĩa mathĩkagĩra mwĩto wa Kristo wa gũthiĩ kũhunjia injiri mongererekaga andũ makagĩa na indo makagĩa na mĩbango mĩega na makagĩa na impact matũũra-inĩ mao. Na maita mamwe makaiguĩrwo ũiru nĩ arĩa mamathiũrũrũkĩirie no ũcio ti thĩna. Nĩ ũndũ wa gũtua atĩ ũyũ nĩ ũndũ mũrĩkaga Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ tũkũmũhoera. Theme ya diocese ya mwaka ũyũ, why do we sit here until we die? Tũikara haha atĩa kinya tũkue. Tũthomerwo ithomo rĩa Athamaki wa kerĩ mũrango wa 7 mweri wa mbere nginya wa 16 nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria na nĩ mwarĩirie ũhoro wakĩo maita mangĩ. Context ya mĩario ĩyo ya gacunjĩ kau nĩ Ayahudi maremeire Ngai, mamũremera magatuĩrwo ciira nĩ Ngai wa kũrekererio kũhũrwo nĩ thũ ciao na magatarĩrwo atĩ nĩ gũkũgĩa na ng'aragu nene ĩyo ĩrario ũhoro wayo gacunjĩ-inĩ gaka. Megwĩtwo Arameans magoka magathiũrũrũkĩria itũũra makagiria andũ moime na makagiria andũ maingĩre nĩgetha irio iria ciĩ thĩinĩ ciothe ithire. Makĩng'aria atũũri a itũũra makorwo matirĩ na hinya tondũ ng'aragu nĩ ĩweheretie. Tũkerwo ũhoro andũ aya a mangũ ana acio nĩ ũndũ wa mũrimũ wao matietĩkĩrĩtio gũikara andũ-inĩ nĩkĩo makoragwo nja ya itũũra na matiarekagĩrĩrio. Kwĩna irio nĩ maheagwo ikagaragĩrĩrio rũthingo-inĩ nĩgetha imakinyĩre, no ciathira thĩinĩ mationaga mũndũ wa kũmahe tondũ matiarĩ na kĩndũ gĩa kũheana. No hĩndĩ ĩyo gwathwo acio a Suriata acio mapichĩte camp nja ya itũũra nĩgetha mamahinyĩrĩrie kũiyũrĩte irio na gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Context-inĩ ĩyo mũthamaki nĩ athiĩte agakora mũnabii Elisha ena mang'ũrĩka na marũrũ akamũũria gũgũthiĩ atĩa na Elisha akamwĩra Ngai nĩ ekũhonokania atĩ kahinda ka mathaa 24 rũciũ ithaa ta rĩrĩ Elisha akoiga irio igakorwo ci cia tũhũ ikoimaga ta banga mũtuĩku. Na mũndũ ũmwe mũtirĩri wa mũthamaki aigua ũhoro ũcio na amenya ũrĩa thĩna wahanaga akiuga gũtingĩhoteka. Ona Ngai angĩhingũra ndirica cia igũrũ irio cingiuma kũ na ikinye ũmũthĩ in 24 hours ikorwo nĩ ikinyĩire andũ othe na iria ciĩna goro mũno rĩu itirĩ na goro o mũndũ ena cia kũigana na itiragũrwo na mbeca nyingĩ tondũ ciĩkuo. Na ndũngenegenia mũndũ ũcio
ũndũ wa kwenda gwĩthikĩrĩria na gwĩka ũrĩa twĩciragia na gũtaũkwo ũrĩa maũndũ mangĩikara, maita maingĩ Ngai nĩ aragia aroiga mũnabii akĩmwĩra we tũmaga andũ aingĩ mone mawĩko macio. Ĩyo nĩyo context ya drama ĩno ya andũ aya a Mangũ marĩ arwaru nĩ maikĩtio nja ya itũũra torĩa watho wa Ayahudi waigĩte, marĩ nja ya gate na marĩ ahũtu na merekeire gũkua nĩ ũndũ wa kwaga irio, tondũ gũtirĩ mũndũ wamaheaga kĩndũ ahĩtũkĩirie rũthingo-inĩ. No thĩinĩ wa itũũra rĩao ng'aragu nĩ ahuhĩte ngũri na andũ nĩ marĩaga nginya nyama cia andũ. Lepers aya, andũ acio a Mangũ, matiarĩ na thiri ya ũrĩa Elisha erĩte mũthamaki. Matiamenyaga atĩ yo nĩ sehemu ya kũhingia kwa mũgambo wa Ngai. O maikarĩte oro maica ma kawaida. Na maita maingĩ andũ a Ngai nĩ mekoraga me mũbango-inĩ wa Ngai mũnene mũno, no matiĩrĩtwo na matiũĩ, mareciria maraikara o maica ma kawaida. No Ngai nĩ amoete na akamekĩra mũbango-inĩ wake wa mwanya mũno. Rĩu matarĩ na mbica ũrĩa gũgũthiĩ, makĩaranĩria makĩũrania atĩrĩrĩ, o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũgũikara haha o nginya tũgakua nĩ ũndũ kĩ? Tũngiuga ũũ nĩ tũgũtonya itũũra, onakuo itũũra-inĩ kũrĩ o ng'aragu na no tũrĩkuĩra kuo. Ona ningĩ twaikara haha no tũrĩkua. Tondũ ũcio rĩ, makĩrana atĩa? Makĩrana gĩũkei tũkagwe moko-inĩ ma ita ya Asuriata, nao matũhonokia tũtũũre muoyo rĩ, tũgĩtũũre, na matũũraga tũgĩkue twehere. Nĩngwenda kũringĩrĩria andũ a Ngai mwĩcirie bata wa ciira na andũ kwaranĩria. Mwathani thĩinĩ wa Isaia 1:18 akiuga atĩa? Rĩu rĩ, gĩũkei tũciire, ũguo nĩguo Jehova ekuuga, ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta gakarakũ rĩ, nĩ magathera o ta ira, ona matuĩka matunĩhĩte o ta thakame, nĩ makerũha o ta guoya wa ng'ondu. Thiri ĩyo ya gũciira, ya kwaranĩria na Ngai na kwaranĩria na andũ, nĩ tũmaga maũndũ manene mekĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Thĩna ũmwe tũrahĩtũkĩra ta andũ nĩ ũndũ wa kũrega kwaranĩria. Nĩ kũrĩ atumia matararanĩria na athuri ao, na athuri matararanĩria na atumia ao. Maoparĩtaga na njĩra ya gwĩciranĩria ũrĩa mũndũ areciria, no matiaragia, makoimanĩria makerana ũrĩa mũndũ areciria na ciũria iria areyũria. Kwaranĩria kwa mũthuri, kwa mũtumia, gwa ciana, gwa aciari, kanitha-inĩ, itũũra-inĩ, bũrũri-inĩ, nĩ ĩmwe ya thiri cia kuona njĩra nduma-inĩ, kuona kĩhonia nditi-inĩ cia mũtũrĩre, kuona ũhonokio mehia-inĩ, kũriũkia ngwatanĩro kũrĩa ikuĩte na kwamũkĩra ũtorania
kuria ngai kuria nga na icoki cia mucukani ituhinyiriirie. Na undu ucio wa kwaraniria wambagiriria nawe kwita kamucemanio, ukeyariria, ugecokera, ukageria gutaukwo ni haria uri. Na example ira nene muno yohoro cio ni ira mwiritwo ya mwana uria worite Luka 15:17. Maandiko makoiga atiriri, na riria ecokerire akiuga atiri, he ni ndungata cigana cia atia cia awa kana baba ire na irio cia gucigana na igatigara, na nie ningukwira guku ni ng'aragu. Akita kamucemanio, agithima situation yake uri hana, akirora haria ri na kuria erekeire, akadiscover we one mwana wa guciarwo ni ithe was off gukira ndungata cia ithe ciari na irio cia kuria na itianinaga irio igatigara. Akiuga ni ngukira ithie kuri baba ngaranirie nake, na ndathie ri ngumwira atiriri, awa kana baba nijihetie iguru ona ngakwihia we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtwo mũrũguo, ndua ta ndungata ĩmwe yaku, tondũ nĩ ataũkĩtwo atĩ egwo ithe ta ndungata. Kwĩ mathĩna maingĩ mũno arahĩtũkĩra mekwehera, na ndekwenda kũinvoke kĩhoto gĩake ta mwana wa gũciarwo, nĩ gũkorwo aiganĩire gwĩtwo ndungata ya ithe. Aingi aitũ marĩ moritũ-inĩ manene mũno, maharũrũkĩte na njĩra ya kũra, matarĩ na speed governance, na matingĩririkana rĩrĩa meĩtire kamucemanio kwĩyũria ciũria cigana ũna. No ũmũthĩ ndĩragũthaitha ũmenyere kwĩĩtaga kamucemanio, ũkeyũria atĩrĩrĩ, ona ndĩna aciari manyendete rĩ na mahoyagĩra rĩ, ndĩraikara ta mwana wa ndigwa nĩkĩ? The prodigal son aikaraga ta mwana wa ndigwa ena ithe, aikaraga ta mwana wa ndigwa ithe ena, na we nĩ mũhũtu na ndarĩ mũcara arona. Agĩkiuga atĩrĩ, ti kaba ngĩthiĩ ngaikare ta ndungata akorwo ndigũtuĩka mwana, at least ndĩe na nyue life yakwa yagagĩre. Na nĩ aikarĩte agakinya hau, na andũ amwe matikinyaga hau. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, ndĩna mũtumia wa kũndeithia mũtũrĩre-inĩ, ndĩrarũmanĩrĩra na arũme marande nĩkĩ? Na arũme mena kamũrimũ kau mũno gakũrũmanĩrĩra na arũme arĩa angĩ na athuri, na mona nĩ maratonya ciama cia gũthomithio ũrĩa mũndũrũme agĩrĩirwo nĩ gũikara gwake. Atumia marona arũme mahanĩte simba, makarigwo nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Akeyũria, ndĩratonya thĩna-inĩ nĩkĩ? Mũtumia akeyũria, ndĩna mũthuri na mũciĩ wakwa, ndĩrarũmanĩrĩra na atumia na mũcene na mũhahĩ wa gũte mĩciĩ nĩkĩ? Matukũ maya tũrĩ, atumia nĩ marathomithania mũno ndeto cia ũrĩa mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũikara gwake, na arĩa marathomithania amwe mena kĩhoto gĩa gũthomithania tondũ mena ihiko magĩire ikĩharagana, na amwe nĩ marahĩtũkĩra maũndũ-inĩ maritũ mũno makerira. No we gĩaku gĩtaharaganĩte rĩ, ũroyo ta
thirikari wa aria ciao iharaganite kawe kĩrimũ kĩa mũthemba ũrĩkũ kotangĩetha aria ihiko ciao irugamite ũmorie irugamagio nĩkĩ magũtare ũkeyorogia atĩrĩrĩ ngĩonaga mũcara ũigana ũrĩ ndĩrarĩa thĩna nĩkĩ tondũ kũrĩ na andũ amwe Ngai nĩamataneheire ona akamahe wĩra na akamahe mũcara mwega no ngamenya mbeca iria onaga na ũrore ũrĩa aikaraga nĩ wa kũiguĩrwo tha ndaikaraga mũtũrĩre ũronania mbica ya income ĩrĩa ĩkoragwo mũciĩ wake arũme amwe mĩciĩ yao ona mena mbeca maita merĩ matatũ mana cia atumia etiragĩrĩrwo nĩ atumia ao na tũbeca twao twa igoto na ndangĩhĩta mũcemanio eyũrie ndĩraikara ũũ nĩkĩ arũme amwe na gũtikĩrĩ amwe kanitha ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ ona nĩ irimũ magĩa na hiki na ndangĩhĩta kamũcemanio eyũrie atĩrĩrĩ mũhiki ũcio ũranjĩra ndĩ mũthakarĩ na ũiyũrĩte mbuĩ mũtwe na mĩgũtharĩ akĩrĩaga indo ciakwa-rĩ itarĩ kĩndũ gĩake ndarĩa-rĩ ngĩthomithagia ciana itaciarĩte-rĩ indo ciakwa rĩrĩa igathira-rĩ ũgathiĩ atĩa nĩgetha wĩũrie atĩrĩrĩ nĩguo akaruta ciake wambĩrĩrie kũrĩa kana agetha mũndũrũme ũngĩ wĩ nacio we wĩikio nja no nginya wĩte kamũcemanio wĩũrie atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa ũhonokio-rĩ ndaheirwo nĩ cũcũ-rĩ na maitũ-rĩ na guka-rĩ na baba-rĩ na arimũ akwa-rĩ na andũ a wendi mwega arĩa mathiũrũrũkĩirie-rĩ na ngaũnyarara-rĩ ingĩkora-rĩ ngegwatia kĩ kana ngegwatia ũũ ndecokera-rĩ no ngũbatara kwaranĩria nake thondeke mageca marĩa twĩ namo relationship-inĩ itũ nake no wĩna ũgĩ ngũbatara kwaria nake ndĩmwĩre andare nĩgetha njũhĩge tumanĩrie ngoro nake tondũ tũrĩ ũndũ-inĩ ũhanaine gwĩcokera na kwaranĩria na Ngai gwĩcokera na kwĩarĩria we mwene gwĩcokera na kwaria na andũ arĩa mũrĩ gĩkabũ kĩmwe nao ti sign of weakness ti kwaga hinya na ũhoti na kũhũtha gwĩcokera na kwaranĩria ti kũrita ũrĩa andũ amwe meciragia wĩtĩage atĩ niĩ njĩkaga ũrĩa ndekomonga gwĩtĩkĩra gũkomongwo nĩ angĩ ti gũkĩga na ti kũrwo nĩ hinya ũrĩa amwe megeragĩria ti riski ya gũcamba na kũnyararwo nĩ thiri ya kũmenya harĩa ũrĩ na nĩ atĩa mwerũ ũrabatara gwĩcũrania na gwĩka andũ acio ata ana-rĩ a mangũ-rĩ mecokera-rĩ na maranĩria-rĩ na moiga kaba mathiĩ gwa thũ magethe ũteithio-rĩ magĩkĩroka verse 5 gũkĩra na mairia kũrĩ ona nduma nĩguo mathiĩ kĩraro-inĩ kĩa Asuriata nao makinya o nyumĩrĩra-inĩ at the entrance of the camp ya kĩraro kĩu gĩa Asuriata-rĩ magĩkora hatirĩ mũndũ ona ũmwe warĩ kuo andũ a mangũ maranĩria na mareason harĩa marĩ na options ciothe iria marĩ nacio mona ĩrĩa njega nao mamĩoya magĩũkĩra kũrĩ ona mairia magĩthiĩ kũmĩkinyanĩria. They took the first opportunity to implement with haste and zeal the option they had adopted, even though it was laden with risks. Ona kũrĩa na mĩtino mĩingĩ. Andũ amwe matũraga thĩna-inĩ tondũ matiĩcokagĩra. No nĩ kũrĩ mecokagĩra makeĩta kamũcemanio na magathiĩ makaria na Ngai na makaria na andũ
na magatua nĩ atĩa mwega magĩrĩirwo nĩ gwĩka, no nĩ kũrĩ angĩ mecokera meciria mona options ciao iria tu marĩ nacio matioyaga ikinya rĩa implementation rĩa gũkinyanĩria ũrĩa mecirĩtie, matũraga ona moĩ makinya marĩa magĩrĩirwo nĩ kuoya matekuoya, maũndũ mao moima mathũku nĩ ũndũ wao kwaga ũcamba wa kuoya makinya marĩa magĩrĩire na maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na ndĩra suspect haha twĩ na andũ amwe 10 years ago marĩ na ũguũrio atĩ ingĩkorwo maũndũ makwa no magagĩre, no matirĩ meka. Amwe ao Ngai nĩ amaguũrĩirie akĩmera wathiĩ ũkĩinagĩria mũthuri waku marinda ũrainia, gĩkĩ kĩhiko nĩ gĩkũharagana, horera na wĩnyihie, ũtue mũthuri waku mũndũ wa bata, no mwĩra nĩ ũkũmwĩnyihĩria. Mwĩtĩo ũkagiria amwe mwa ikinya rĩa gũthondeka. Amwe mambĩrĩrie kwĩrwo nĩ atumia ao mĩaka 5 mĩthiru, ũrathiĩ nĩ ũgũthũkia mũciĩ, na matingĩoya ikinya rĩa gwĩka ũrĩa Ngai amonetie. Andũ mahotaga kuoya ikinya nĩ ũndũ wa kĩ? Meciria na meta kamũcemanio, na mathiĩ mĩcemanio na andũ arĩa mamathiũrũrũkĩirie, na mathiĩ mũcemanio na Ngai, mahotaga kuoya ikinya nĩ ũndũ wa desperation. Desperate times call for desperate measures. Ũngĩkinya mũico, wamenya wĩ mũico, ĩyo ĩkoragwo incentive ya kuoya ikinya. Andũ aya mangũ ana nĩ mamenyaga maga kuoya ikinya nĩ megũkua. Andũ aingĩ nĩ mairaga thĩna ũrĩa menaguo. Andũ aingĩ nĩ mairaga ũritũ na mũtino na maciaro marĩa manyitaine na harĩa marĩ, na mageciria atĩ ona maga gwĩka ũndũ gũtikũgĩa na ciuma ndotu. Gĩkuũ kĩoigire kũira nguraro nĩ gwĩka atĩa? Njĩrai kũira nguraro mũtiũĩ. Kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo. Andũ aingĩ me thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa kũira thĩna ũrĩa menaguo, makaga kuoya ikinya rĩa kũhonoka. Na ti aregi, na matithũire Ngai, ona maiyũrĩte kanitha-inĩ, ona nĩ maheagwo mĩeke mĩingĩ ya kũhonoka, no matioyaga. Andũ arĩa marakua me mehia-inĩ matũrĩte kanitha-inĩ no matekũhonoka. Andũ maranyarirwo nĩ ngoma na mehia makĩmenyaga oma nĩ kwagĩrĩirwo mahonoke. Mehia ma gũtĩrĩrĩria, the sin of procrastination. Mũndũ witũ tiga kwega, ti kwega wĩthare kuma kũrĩ maciaro ma mehia na gĩkuũ ũhonoke. Ti kwega. Honokia kĩhiko gĩaku. Mũthuri, ti kwega. Kwĩna thĩna, tiga kũira concern cia mũtumia waku. Mũthuri, werwo nĩ mũtumia nĩ ũramũhinyĩrĩria, tiga gũkũnja ũthiũ na gwĩtĩĩa. Mĩeke yaku no kũnyiha ĩranyiha, ĩrathiĩ ĩnyihĩte ya kuoya makinya ma kĩhonia. Andũ nĩ mahotaga kuoya makinya nĩ ũndũ wa kũgĩa na ũcamba wa kwaga gwĩtigĩra failure. Andũ aingĩ ona mamenya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ magaga gwĩka nĩ ũndũ wa kũgĩa na nganja. Kũngĩaga gũthiĩ ũguo ndĩreciria rĩ, kũngĩikara atĩa? Ingĩoya ikinya rĩrĩ njonoke. Ndanoria andũ, we rĩ, no tũrĩte kanitha kuma wĩ kahĩĩ rĩ, wagaga kũhonoka nĩkĩ? Makanjĩra bwana, niĩ rĩ, no nyende kũhonoka ĩ, no nĩ ndĩtigaraga ndikae kũhonoka njoke ngwe.
ona riu haha amwe thutha wa mission week na matura guku ate matikoba kuhonoka mambe magie na hinya nigetha mahonoka matikanagwe gutire mundu honokaga agaturio ni hinya wake na uge wake tuturagio ni tha cia Ngai uria wi muoyo amwe manarega kuhera mehia ingiherera muthuri kana herere mutumia wakwa ande kwereragiria gathuri mutumia anyitete keno shangiri makerana gwakwa muri riu uhoro wa mani uriku mutumia akijira uyu ni mukigu muno akanaga thakame tangari rure ikanaga thakame imiromo ha hatire no ndu wa ugi. This is plain stupidity. Anyitetwo real Goria muthuri riu ri uhoro ri uhana atia akijira mutungatiri nie ri uria unjui ri no njike undu tocio icio ni roto ciao cia mutumia. There are things in her head. Toikara ngimoroka tunywe gacai tukinywa gacai ngimuria riu ri nditoiria ri tanjira uhoro wacio biu wari uriku akijira mutungatiri kai uhoro tare wa ma no riu ri we ri ni rai imagine ngikara hujera mutumia wakwa ati ne mani ndatharirie ingitikira oguo ri uguikara atia githe ndekungomera muno mehia maria urega kuhera ona ni moikaine ona gutire thina mangikuhe munene makiria moria winaguo ni muhono mangirehe warega igira ciari yakwa kihiko giakwa gitirathie wega manjire no manjirite ati mundu ucio wahikagia ni moru na rukaro wao ti rwega kuri micii iyurite thina na atumia ni makomairwo muno na makahinyiririo na matingetho teithio mere mutungatiri na matingira ciari ao mateithio tondu maretigira guconorwo kugia witikio nikuo gutumaga uhote kuoya ikinya ukoiga atiriri Ngai ena hinya wa kuhonokia na kunduria muthuri wakwa Ngai no amuteithie anyende ona oi wehia wakwa ndoya ikinya Ngai ni ekundeithia kuhingia na gukinyaniria muoroto wakwa. Ngai ithe na Ngai morio na Ngai roho mutheru na mbuto ciothe cia iguru othe metereire utue itua wicokere woa ikinya riria ari jukumu yaku kuoya na omoa ikinya ria guguteithia gukinyaniria uguo renda. Andu aya mangu ana riria matuire itua na makioya ikinya magithie kiraro-ini gia thu Ngai ni ateire witikio wao agitia muno we mwene ni undu wao ni undu wa itua riao akimahuranira na akimahotanira gutari muisiraeli woete guoko gwake na iguru arue. Andu aya mangu matiabatarire kwiyaririria kana guthaithana kuri Asuriata nigetha matikoragwo na nigetha maheo irio. Andu aya amangu matangiahotire kwiruira ona hanini mathie camp ya thu matiakorire thu ona emwe. Ni indo ciothe ciari kou irio fedha dhahabu nguo ciari kuo nyingi matangianinire. Mandiko ni moigite kundu kuingi ati bara nyingi iri tukoraga ti citu ni cia Ngai. No keraga kwa ikinya ugaciate nduri no hoti wa gutorania we newe kirimu. Ngai ni hariirie gukuoya arowe bara ciaku aguteithie hau ureciria ati ndungitobora. Ngai ni hariirie njira ciake ciothe cia guteithia. Iguria erire Jehoshaphat na andu ake thiini wa Chronicles wa keri murango wa 20:15 na Jehazieli ucio agikiuga o atiriri inyue andu a Juda ona inyue muturaga Jerusalem ona we muthamaki Jehoshaphat
tathikĩrĩriai Jehova aramwĩra ũũ tigai gwĩtigĩra ona kana mũmake nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩingĩ ũũ nĩ gũkorwo mbara ĩno ti inyuĩ mũkũrũa no nĩ Ngai. Tũremagwo nĩ kuoya makinya nĩ ũndũ wa kũhahũrwo nĩ mũigana na wariĩ na ũnene na mahinya na inegene na mwĩtĩo wa thũ citũ na moritũ marĩa twĩ namo. Na assessment itũ nĩ ama ithuĩ tũtingĩhota kwĩhanda na kwĩhotanĩra. There are many odds that are stacked against us. No ũndũ ũrĩa ngoma atũhithaga nĩ atĩ naguo hinya wao na ũhoti wa Ngai na matharaita na mbũtũ cia Ngai iria aharĩrĩirie na akahamũrithia ciũke irũe mbara ciĩ mwena witũ nĩ nyingĩ na twĩ nacio tũtingĩhotwo. Thĩinĩ wa Thamaki wa Kerĩ mũrango wa 3:16 and 17 hĩndĩ ĩyo Elisha thũ nĩyokĩte kũmũnyita na kũmũgera ngero na ndungata yayo Gehazi nĩonete. Gehazi auga akĩmwĩra nĩ gũthũkire. Nake Elisha akiuga atĩ agĩcokeria ndungata yake akĩmĩra atĩrĩrĩ tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo arĩa marĩ mwena witũ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa marĩ mwena wa thũ. Nake Elisha akĩhoya akĩra Ngai atĩrĩrĩ Jehova ndagũthaitha ũmũhingũre maitho nĩguo one. Ũmũhingũre maitho nĩguo one. Nake Jehova agĩkĩhingũra maitho ma mwanake ũcio akĩona wega na ti itherũ kĩrĩma-inĩ gĩothe gwakorirwo kwĩyũrĩte mbarathi ona ngari cia mwaki irigicĩirie Elisha. No nginya wĩtĩkie ũhoe ũrie Ngai akũhingũre maitho nĩgetha wone ũigana wa ũgitĩri ũrĩa Ngai aheanĩte nĩ ũndũ waku. No kinyũkie na ũcamba no gerie na woe makinya marĩa magĩrĩire wamenya atĩ wee wĩ mũgitĩre nĩ mbũtũ cia Ngai. Rĩrĩa andũ acio a Mangũ marĩire makĩhũna na makĩhitha indo ciothe iria mendaga magĩcoka makĩona hai ti kwega. Makiuga atĩa tũtireka wega. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa kũheana ũhoro mwega na ithuĩ no gũkira tũkirĩte ki. Tũngĩikara o nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkĩa nĩ ũru na kũrĩkĩa rĩ ũru nĩ ũgũtũcokerera. Tondũ ũcio rekei tũthiĩ tũkahe andũ a nyũmba ya mũthamaki ũhoro ũyũ. Andũ acio marĩ in the camp itũũra-inĩ nĩ maiyũrĩtwo nĩ thĩna na ũritũ mũnene na guoya wa thũ na ng'aragu ũrĩa andũ othe itũũra-inĩ matariĩ. Ũguo noguo andũ a Mangũ matariĩ kinya rĩrĩa moire ikinya na Ngai akĩmahotanĩra. Arĩa mahonokete acio marahonokire kiumia gĩkĩ gũkĩhunjio na arĩa mahonokete tene nĩ moĩ atĩ matũire marĩagwo nĩ thĩna. Ngai aharĩrĩirie ũhonokio na irathimo na maũndũ maingĩ mũno mega marĩa mamũkĩrire. Na no moĩ atĩ weyoera kĩrathimo kĩrĩa kĩrehanaga na ũhonokio na kĩrĩa wendaga na wanenda hinya wa Ngai na ũũgĩ wa Ngai na tha cia Ngai itithirĩte no nyingĩ gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai gĩa tha. Na nĩ ũĩ thĩna ũrĩa andũ maranyarirĩka nĩguo arĩa watigire na thutha magĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa mehia, magĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa ũrimũ, magĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa kwaga kĩĩrĩgĩrĩro, ona makĩhũta literally makaga irio cia kũrĩa nĩ ũndũ wa economy ĩmahinyĩrĩirie na ihinyĩrĩirie andũ aingĩ. We ũgunĩkĩte nĩ ũndũ wa Ngai. Ti wega wĩkenie na ũkire ki ũkĩra ũthiĩ ũkere andũ arĩa angĩ itũũra-inĩ
rĩa Jerusalem na Judea na Samaria na ituri ciothe cia thĩ na kanua gaku na indo ciaku na structures ciaku wĩre Ngai nĩ ũkwenda onao mamũkĩre kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kwĩhoka Kristo, kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kwĩhoka Ngai. Nĩ ngwenda tũhoe na ndĩraigua ndongoretio nĩ Roho thaithe arĩa mamũkĩrĩte na magakena nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ Ngai, mehoka Kristo akamahonokia na maikarĩte makirĩte ki. Tiga nĩ mũtungatĩri kũbanga mission, gũtirĩ mũndũ merĩgĩte kwĩra atĩ nĩ ahonoku na Ngai no ende kũmahonokia, na nĩ mekwenda kuoya ũtaro wa andũ aya a mangũ. Ti wega tũikare tũkirĩte ki. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa kũheana ũhoro mwega, na no ndĩkwĩra Ngai akuohere mehia maku makwĩrigwo na kũrega gũtangatha wega wa Kristo. Na nĩ ũrona nyũkwa no kona thoguo, no kona mũrũ wa nyũkwa na mwarĩ wa nyũkwa na majirani na your cousins othe morĩte, amwe nĩ gũthira marathira, na nĩ moĩ wĩ mũhonoku, no ndũrĩ woya mweke wa gũikara thĩ nao ũmere Jesũ nĩ ahonokanagia. Na no wende kwa ikinya rĩrũ ũthiĩ gũtwarĩra andũ ũhoro arĩa maũbataire na wĩ mũhonoku. Wakorwo wĩ nyũmba ĩno na wĩ mũhonoku, na rĩu nĩ rĩhoya rĩaku kĩrũgame nĩgetha ngũhoere. Wĩ mũhonoku, ndũrĩ mehia-inĩ, nĩ ũrathiĩ igũrũ, mũtumia waku mũtirĩ na thĩna nake na mũthuri, no ndũrera andũ Jesũ nĩ ahonokanagia. Wĩna mehia moremi, andũ aya mangũ nĩ magũkĩrĩte. Wakorwo nĩ nyũmba ĩno na nĩ ũreciria atĩ no wende kwa ikinya rĩerũ, rũgama nĩ ngũhoya hamwe nawe nĩgetha wamũkĩre hinya mwerũ wa gũtwara ũhoro. Rĩu nĩ njũĩ ũrarora ũgeciria matigũkĩnyona matigũkĩnyona ndarũgama, mecirie nĩ niĩ itathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai. Tiga kũrora andũ acio angĩ, onao mena mathĩna maingĩ gũgũkĩra, na nĩtũkũmahoera. Gũtirĩ mũndũ ũraigua nĩ ekwenda kũhunjia na hinya mwerũ na itua rĩerũ. Haya, mũtungatĩri wĩna wĩra, andũ aku nĩ akenu harĩa marĩ. Nĩ ngwenda kũhoera arĩa mena mabataro matiganĩte. Hena mũndũ ũrĩa nguga nĩ aca, rĩu tũkũhoere, ũka haha, ũka akorwo kwĩna ũngĩ onake nĩ oke. Ngai arutaga wĩra na arĩa meyumĩrĩtie, na arĩa matuĩte itua, na arĩa marenda. Ũngĩenda gwathĩka, Ngai nĩ ekũigua na nĩ egũkũhe hinya mwerũ na ũtorania mwerũ, na nĩ ũkũgĩa na ũcamba wa kwĩra andũ atĩ Ngai nĩ ahonokanagia. Akorwo kũrĩ ũngĩkwenda gũka, tiga kwĩgucia, ũka na ihenya tondũ mathaa nĩ megũthira nĩtũrahinga gĩthomo. If you want to adopt a new strategy in evangelism, tũhoei. Ngai nĩ wona ndungata icio ciaku ciumĩrĩte, ciroiga atĩ ihana ta andũ acio a mangũ ana rĩrĩa marĩire na makĩhũna nĩ ũndũ wa ũrĩa mekĩte, na makoiga atĩ nĩ mekwenda ona kumagara mathiĩ makĩra andũ arĩa matigĩte matũũra-inĩ ũrĩa wĩ mwega na ũrĩa ũhonokanagia na ũrĩa ũheanaga hinya mwerũ. Na niĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ndamahoera wega waku Ngai, na ndakũria ũmataũrĩre maandĩko na ũhoro wa ũhonokio na njĩra nene, no maitĩrĩrie maguta maku kuma igũrũ nĩ ũndũ wa tha ciaku na wega waku. Rĩrĩa matumũra kanua makĩra andũ ũhoro wa ũhonokio, ciugo ciao itikanagwe thĩ. Ũciĩkĩre hinya na ũtorania na mũrĩo na thayũ na wega na ciĩtĩkĩrĩke, na nĩ ũndũ wao o matumũra kanua andũ makahonoka, o matumũra kanua andũ magagũthingata na magakũrũmĩrĩra, o matumũra kanua Roho akĩarĩrĩria kũrĩ andũ acio nĩ ũndũ wa gũtũũgĩria Kristo. Wĩgucĩrie kĩrĩndĩ ũhĩtũkĩire harĩo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Ngai aromũrathima ikarai thĩ. Rĩu kwenda kũhera arĩa mena mabataro matiganĩte, arĩa maroiga atĩ kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ me harĩa andũ acio a Mangũ marĩ, na nĩ mathimĩte options ciao na makona ti kwega, no Ngai nĩ amateithia na nĩ mataũkwo nĩ kiugo gĩake, na maroiga one more time nĩ mekwĩta kamũcemanio mecirithie. One more time nĩ megwĩta mũcemanio wa stakeholders ao maranĩrie. One more time nĩ megũthiĩ kwĩ Ngai maranĩrie nake nĩgetha amateithie. Wakorwo ũcio nĩguo bata waku, kĩrũgame nĩgetha tũkũhoere, Ngai akũhe clarity na akũrathime. Wakorwo nĩ ũkwenda gwĩta Ngai na njĩra njerũ harĩa ũrĩ na kwa ikinya rĩerũ rĩa gwĩteithia, ũrũgame nĩtũgũkũhoera. Ndona kũrĩ ũngĩ ũkwenda kwa ikinya rĩerũ rĩa kwĩta kamũcemanio na gwĩta mũcemanio andũ ake na gũthiĩ mũcemanio na Ngai, ũka haha nĩgetha tũkũhoere. Ũka akorwo kũrĩ ũngĩ ũkwenda gũka, ũka. Nĩnguona ingĩ anyu mwĩna guoya, na guoya nĩ ũgatũma andũ amwe matigwo nja. Ũrĩa ũtarĩ na guoya nĩ oke. Kũrĩ na ũngĩ? Yeah, go ahead. Just pick the mic and pray for him. Mwathani nĩ twanengerana mũrĩu moko-inĩ maku, nĩgetha Jehova Ngai ũtũgua roiga nĩ ekwenda Mwathani hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmũiguĩra tha, ĩtĩkĩra Mwathani kũmuonekanĩra. Let your favor, let your grace, let your anointing rest upon his life thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Zadia brakado sheribra handaya. Mwathani kuma mũthenya wa mũthĩ mũhe hinya ũcio mwerũ. Labazatakaya. Na nĩ twamũkava na ũndũ wa thakame yaku na twarathima mũtũũrĩre wake, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Tũgũtongorio kũina hakuna Mungu kama wewe. Tukiina wakorwo nĩ wĩta kamũcemanio na no wende kũnengera Jesũ ngoro yaku, ũke haha tũkũhoere. No gũtũtongoria. Rũgamai. Mungu kama wewe hakuna
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho tondũ na rĩu mũgambo wa kiugo gĩaku no wahĩtũka ũgĩtwarĩria mũndũ eĩte kamũcemanio arore kũrĩa oimĩte na harĩa akinyĩte na arore kana maũndũ make nĩ marathiĩ wega. Mwathani, nĩ tũĩ ngoro ya mũndũ nĩ ĩhenanagia gũkĩra ciũmbe iria ingĩ ciothe, nĩ thugundaga o maũndũ ma waganu, no ũkĩra arutwo arĩa makũrũmagĩrĩra mwatũũra mũrũmĩrĩire uge wakwa nĩ mũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma, naguo ũhoro wa ma ũmũkũũre ũkombo-inĩ. Mwathani, ũrathime ndũmĩrĩri ĩyo twaigua na ĩthiĩ gĩthecaga ngoro citũ meciria na ĩkĩarahũraga o mũndũ witũ, nĩgetha Mwathani tweĩta kamũcemanio twĩtĩkĩre we nĩwe wĩna hinya, toguo waguũrĩirie andũ a mangũ, noguo watũhonokirie ithuĩ. Mwathani, thiĩ na mbere na kũruta wĩra, na nĩ twahoya na twetĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ona rĩu nĩ tũramwĩtĩra open air crusade harĩa Keno opposite Arauka tũkoretwo tũgĩthiĩ. Inyuĩ mũratũthikĩrĩria, tũcemanie hau thaa 9 nĩgetha Mwathani athiĩ na mbere kwarĩria ngoro citũ na gũtuĩka maũndũ manene na ma ũthingu. Mwathani amũrathime mũno inyuothe mũgũkĩte na inyuĩ mũratũthikĩrĩria kũrĩa guothe mũratũigua kuma Kameme FM, na Ngai nĩ agũtuĩka maũndũ mega na ma ũthingu, na Ngai amũrathime mũno. Gũkũ Cathedral nĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oh yeah.